Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũcemania na atongoria amwe kuma gĩcũa-inĩ arĩa maneanĩte mendekithia mao marĩa marauga nĩ mahĩtũkirwo hĩndĩ ya kwandĩka riboti ĩno, augĩte gũtirĩ gũcoka na thutha na kĩrĩa marongoreirie nĩ ũrĩa riboti ĩno ĩgũtuĩka watho nĩguo bũrũri ũrũngare. We will be doing the launch of the signature collection sometimes next week. Raila augĩte ikundi iria ikoretwo ikĩheo mweke wa kũheana woni wacio thutha wa riboti ĩno kũrugũrio nĩ iria cianeanĩte maũndũ maya no makĩaga na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kumĩra kũringana na ũrĩa ciĩrĩgĩrĩire. 2 years now, the clergy themselves had an opportunity to express their views about those issues. So, you know, this is a democratic society. They are entitled to their views. Those are their views, you know, but we go by the views of the majority of our people, and that's where we are. No munini wa president ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arenda gũkinyanĩrio kwa riboti ĩno gũtige kũhanyũkio andũ othe mateiguithanĩirie angĩkorwo nĩ ĩrendwo ĩhingie wĩra wayo wa kũnyitithania bũrũri. All these views are important and it is necessary for us to harmonize through consensus all these views so that we can all move together. Na vile Tiga anasema wewe watu wa kanisa wakae hapo ati shauri yao, we cannot say shauri yao to our clergy. They are the people who pray for our nation. Ruto augĩte hatirĩ bata wa Kenya gũkuithio mũrigo wa gĩthurano gĩa kura ya mawoni, o rĩrĩ kũrĩ na mweke wa gũthiĩ thabarĩ ĩmwe angĩkorwo o mũndũ wĩna ũndũ ũtatarĩrio riboti-inĩ ĩno nĩ egũthikĩrĩrio. Hakuna haja ya kuwagawanya wa Kenya ati wa kuunga na wa kupinga. Tunaweza kusikilizana na kuelewana na tunaweza kutembea pamoja. Return the river to its course. Let Kenya come back to its senses. Let us reason with one another. Build bridges and build consensus with the church and with everybody in this country. Let every shade of opinion be listened to. Atongoria arĩa maranyita mbaru munini wa President William Ruto maugĩte harĩa riboti ĩno ĩroretie bũrũri nĩ kwenja mwatũka mũriku gũkĩra ũrĩa kwanakorwo hau kabere, no bũrũri no ũtharwo angĩkorwo Akenya nĩ megũtiga gwĩkĩrĩrwo mĩkana. Gũtanakinya harĩa mũico-inĩ rĩ, njuĩrĩ ĩkaregana na magathĩ nĩ athikĩrĩrie ũrĩa kanitha araugire, nĩ athikĩrĩrie ũrĩa ateti maraugire, na athikĩrĩrie nyoni njega na ndakathikĩrĩrie ndundu, tondũ athikĩrĩria ndundu no ciana irĩgwaga o mũthenya tondũ ndĩrathimaga. The shared prosperity the president is speaking about is the shared prosperity where within BBI the people of the Mount Kenya region will get their guaranteed minimum return from their tea, their coffee and their milk. We will not board the train if the plight of farmers, majani chai, if the plight of coffee farmers, if the plight of borders, if the language does not change. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte merĩgĩrĩire gũgakorwo mahingĩte ndereti ya BBI mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte rĩrĩa arauga ũgakorwo wĩ mwambĩrĩrio wa Kenya njerũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.